Mathaini ma America Melania Trump ura ni mutumia wa president wa America Donald Trump ni anyitirwo ugeni thingiraini wa iregi guku Nairobi. Melania anyitirwo ugeni ni First Lady Margaret Kenyatta kuria mariririe maundu matiganite megie ugima wa mwiri. Na haha niho Melania iraniire kuhura jeki bururi wa Kenya hari kunyihia njira cia gutambia virus ya murimu wa HIVkuuma kuria atumia nginyagia kuri ciana. Area ya makoretwo na ikundi cia guteithiriria na ugima wa mwiri kuri atumia na ciana. Gikundi kia Melania kiwikaine ta Be Best kiria kirongoragiriria muno na ciana. Na haha First Lady Margaret Kenyatta ataririe uria gikundi giake kia Beyond Zero gikoretwo gigiteithiriria atumia guku bururi-ini. First Lady Margaret Kenyatta eiturura uria akoretwo akienda kwararamia gikundi giake kia Beyond Zero nginyagia thibitari wa Rifaro, mubango ucio gitanyo kuthira kigina gia ciringi bilioni 2. Hau kabere atananyitwo ugeni thingiraini wa iregi Melania ni aciarire nyumba-ini ya monanio ma thenema Kenya National Theatre, na mathaini ma rucini ni aciarire runyanjara-ini rwa Jogu David Shedrack kuria onaru aratanywo kuhura jeki. Melania akoretwo icera ria mabururi mana gitaro-ini kia Afrika ni Ghana, Malawi na riu atanyitwo kuma guku bururi-ini rucini rwa Jumamothi akierekera bururi wa Egypt. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.